Nĩ ngũmũgeithia rũciinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ngamũnyita ũgeni nĩgetha tũgĩe na mahinda ma kũigua kiugo kĩa Ngai. We Jehova, nĩ ngũkũgoca na ngoro yakwa yothe, ngũkũinĩra ngũgoce Ngai iria ingĩ irĩ oho. Ngũinamĩrĩra njerekeire hekarũ-inĩ yaku ĩrĩa nyamũre, ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa wendo waku na wĩhokeku waku, nĩgũkorwo nĩ ũtũgĩrĩtie rĩtwa rĩaku na ũgatũgĩria kiugo gĩaku. Makĩria ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtire nĩ wanjĩtĩkire, wanyũmĩrĩirie na ũkĩnjĩkĩra hinya ngoro. Kei tũhoe. Thengio Jehova nĩ gũtũthagathagĩra mahinda tũngĩikara thĩ tũgũthikĩrĩrie na tũkĩrĩrie kũmenya na kũgũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marĩ mothamaki waku. Twagũcokerie ngatho na twakũgoca nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Joshua 18, ngũthoma mũhari wa mbere kinya wa gatatũ. Nakĩo kĩũngano gĩothe kĩa andũ a Isiraeli gĩkĩũngana kũu Shilo, na gĩkĩamba hema ya gũtũnganwo kuo, tondũ nĩ marĩkĩtie gũtooria bũrũri ũcio ũgakorwo rĩ rungu rwao. No nĩ gwatigarire mĩhĩrĩga mũgwanja ya Isiraeli ĩrĩa ĩtegwatĩire igai rĩao. Nĩ ũndũ ũcio Joshua akĩũria andũ a Isiraeli atĩrĩ, nĩ nginya rĩ mũgweterera mũtegũthiĩ kwĩgwatĩra bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũheire? Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Filipi 3, mũhari wa 12 kinya wa 14. Ndiroiga atĩ nĩ ndĩkĩtie kwamũkĩra maũndũ macio mothe, ona kana ngarĩkia gũtuĩka mwagĩrĩru kũna, no nĩ ndĩrutanagĩria nakĩo nĩgetha ndĩnyitĩre o ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndigũtua atĩ niĩ mwene nĩ ndĩkĩtie kwĩnyitĩra ũndũ ũcio, no rĩrĩ, ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku, ngerutanĩria mũno gũkinyĩra maũndũ marĩa marĩ mbere. Ngerutanĩria gũthiĩ ndorete na mbere, nĩguo hotane heo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga. Na nĩkĩo anjĩtĩire thĩinĩ wa Kristo Jesũ atĩ nĩguo thiĩ igũrũ. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ũmĩrĩru wa gũthiĩ na mbere. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na akahe kĩĩrĩgĩrĩro na agatũma ndĩmwende. Tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũhanda wega na kana ũmĩrĩru ũcio. Nĩ kũrĩ ũmĩrĩru maita maingĩ, no ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mũndũ gũikaraga agĩthiaga na mbere, gũikara ũrorete ũgĩkinyũkagia na mbere. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa twathoma kuma mbuku-inĩ ya Joshua 18 kuma mũhari wa gatatũ, maya nĩ mahinda marĩa ciana cia Isiraeli ciarĩkĩtie gũtonya bũrũri-inĩ ũrĩa merĩirwo wa kĩĩranĩro, na tũkerwo tondũ nĩ marĩkĩtie, mũhari wa mbere koiga gĩcigo gĩa mũhari wa mbere pati ya kerĩ koiga, tondũ nĩ marĩkĩtie gũtooria bũrũri ũcio ũgakorwo ũrĩ rungu rwao, no nĩ gwatigarĩte mĩhĩrĩga mũgwanja ya Isiraeli ĩrĩa ĩtegwatĩire igai rĩao. Nĩ ũndũ ũcio Joshua akĩũria andũ a Isiraeli atĩ nĩ nginya rĩ
mũgweterera mũtegũthiĩ kwĩgwatĩra bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũheire. Nĩ andũ mokĩte rũgendo mena kwĩrirĩria kũnene atĩ makinye bũrũri wa kĩĩranĩro. No mahinda maya tũrona nĩ amwe nĩ megwatĩire, no mĩhĩrĩga ĩno mũgwanja yakoretwo ĩikarĩte na ĩkaiganĩra, na tũtiũĩ wega maũndũ marĩa matũmĩte andũ aya maiganĩre matarĩ marakinyĩra ciĩranĩro ciao na maũndũ marĩa merĩirwo nĩ Ngai. Ona akorwo nĩ makinyĩte he ũrĩa warĩ wao, ũrĩa o mũndũ athagathagĩirwo kana mũhĩrĩga wathagathagĩirwo kwĩgwatĩra. Mũthiĩre wa mũndũ nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩũrũgamia. Twĩ kĩrĩkĩrĩrio-inĩ kĩa mwaka, na thĩinĩ wa kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka kwĩ hĩndĩ mũndũ angĩrũgamio nĩ maũndũ marĩa agereire, me moru kana me mega, na age gũkinya harĩa Ngai angĩmwendera akorwo arĩ, kana ahĩngĩcwo arũgame nĩ ũndũ wa maũndũ megonete kana maũru kana moritũ, na atithie atarĩ arakinya ho. Thĩinĩ wa ciugo cia ndungata ya Ngai Paul nĩonete na nĩoĩ ũgwati ũyũ wa mũndũ kũrũgama na gũtithia atarĩ arakinya harĩa ho, na atarĩ aregwatĩra kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kwĩgwatĩra. Na nĩkĩo aroiga, ndiroiga atĩ nĩndĩkĩtie kwamũkĩra maũndũ macio mothe, na kana ngarĩkia gũtuĩka mwagĩrĩru kũna, no nĩndĩrutanagĩria nakĩo nĩgetha ndĩnyitĩre o ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo. Ariũ na arĩa a ithe witũ, ndigũtua atĩ niĩ mwene nĩndĩkĩtie kwĩnyitĩra ũndũ ũcio, no rĩrĩ, ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku, na ngerutanĩria mũno gũkinyĩra maũndũ marĩa marĩ mbere. Paul nĩamenyete ũgwati ũyũ wa mũndũ kũigua ta akinyĩte na ndakinyĩte, na akoiga niĩ ũrĩa njĩkaga nĩ kũmenya amenyete kana nĩ gũtua nduĩte na ngamenya ndikinyĩte, nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ngatambũrũkia moko makwa nĩgetha ndĩgwatĩre maũndũ marĩa me mbere yakwa. Ũhoro ũyũ wa mũndũ kũigua ta akinyĩte nĩ ũgwati mũnene mũno ũrũgamagia mũtũrĩre wa mũndũ atanakinyĩrĩra maũndũ marĩa mo. To mĩhĩrĩga ĩno mũgwanja yaikarire na ĩgĩikara, ona mabatara kwĩrwo mũgũikara kinya rĩ. Nĩ kinya rĩ mũgũikara mũtegwatĩire magai manyu marĩa mũigĩirwo? Paul akiuga niĩ nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo. No ũkorwo maririkana kũrĩa moimĩte, mbara marũĩte na rĩu ina thutha, ũhoreru wa ihinda rĩu, na makaigua ta makinyĩte harĩa megũthiaga. Maũndũ marĩa mũndũ agereire ona mwaka ũyũ
na no matũme mũndũ aigue ta akinyĩte na arũgame age gũthiĩ na mbere, me mega kana me moru. Na mahinda maya tũhetwo nĩ Mwathani nĩ magũtigĩrĩra atĩ tũtikũrũgama no tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa gũkũra gwitũ gwa kĩroho, no twĩkore twĩ kanitha-inĩ ona kuo tũhurũke wega na tũigue ta twakinyire. No hihi Ngai to kanitha-inĩ atũrehaga, maũndũ mangĩ mega tũigĩire mbere itũ, na no tũhurũke gũkũ na tũiganĩre to mĩhĩrĩga ĩno mũgwanja ĩiganĩrĩte, tũtekũmenya tũtietirwo gũka kanitha-inĩ. Kwĩ maũndũ mangĩ ma kũrũmĩrĩra marĩa Ngai angĩenda tũrũmĩrĩre o nginya tũmegwatĩre matuĩke maitũ. Thĩinĩ wa kũrigĩrĩria kwa mwaka twĩ mweri-inĩ wa 11 nĩ mahinda ma gũteanĩria either maũru mothe ma mwaka ũyũ, twĩke ũndũ wa bata mũno gũthiĩ na mbere either mũtũũrĩre witũ wa kĩroho kana mĩtugo na mĩikarĩre itũ yage gũtuoha, tũtambũrũkie moko maitũ tũthiĩte na mbere, tondũ kĩa mbere kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ muoyo wa gũtũũra hamwe na Kristo. Maũndũ maya mangĩ mothe ti namba ĩmwe. Ũmĩrĩru ũyũ wa gũthiĩ na mbere, ũmĩrĩru wa gũthiĩ na mbere, no nginya tũmenye atĩ Ngai nĩ atwĩrĩire gũtũhotanĩra na tũthiĩ na mbere, twage kwĩhũgũra na thutha, no tũkinyũkie na tũmĩrĩrie, tũikare tũgĩthiaga tuonete wega kana tuonete ũru, tũtikinyĩte kũrĩa tũrorete. Rĩmwe nĩ kũrĩ ũgũta ũkoraga mũndũ wa kĩroho, na nĩ ũgũta wa gũikara oro ũguo, ndũrĩ ũndũ wĩrirĩirie, mũndũ agatigĩrĩrwo o wũira tu, no nĩ wũira wa mũndũ ũtarathiĩ handũ, ũtarakinyũkia, ũtaroima harĩa arĩ, na ndarĩ ona kwĩrirĩria ona kũnini gwa gũkũra harĩa arĩ nĩgetha thiĩ na mbere. Ũgũta ũkaga ũgakua ngoro ya Mũkristo kanitha-inĩ oro ũguo, tarĩ kuo okaga na akaga gũkorwo agĩkũra. Mwaka ũyũ ũgĩthira, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩthima gũkũra gwake harĩa akinyĩte, na nĩgetha ona tũtikarũgame, tondũ tũtirĩ na kahinda ga kũrũgama. Nĩtũĩ no gũkoretwo na mahinda maũritũ ma mahinda marĩa mahĩtũkĩte, no tũtikũrũgama, no nginya tũthiĩ na mbere. Nĩgũkoretwo na mawega tuonete, ona mawega mau tũtikũrũgama, no nginya tũthiĩ na mbere gwĩ kũrĩa tũrorete. Paulo akiuga, ngerutanagĩria gũthiĩ ndorete na mbere nĩguo hotane heo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga. Ndĩrutanagĩria o gũthiĩ ndorete na mbere, tondũ kũrora na thutha, ũhotani wa ira, maũndũ macio maritũ ma ira nĩ marũgamagia mũndũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ,
wa bata mũno thĩinĩ wa Ngai no hakoragwo na ikinya rĩa gũkinyũkia. Ngai akoragwo akiuga kinyũkia na hau mbere. Thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 15 oiga, ningĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩ, ũrangaĩra nĩkĩ? Ĩra andũ a Isiraeli mathiĩ na mbere. Ũrangaĩra nĩkĩ? Mere mathiĩ na mbere. Ona rĩrĩa kwĩna moritũ tũraigua ta tũtarĩ na ha gũkinyũkia, Ngai aroiga tũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa Ngai nĩ harĩ ikinya rĩu rĩmwe ũrona ũtanakinya maĩ-inĩ, kinyũkia. Ikinya rĩu rĩtigarĩte rĩmwe, kinya ũtanakinya rĩu rĩngĩ. Ngai nĩ egũkorwo atũmĩte maĩ mathame. Tiga gũkua ngoro, kinyũkia na mbere. Kinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Wakorwo wĩ thĩna-inĩ o wothe, wa mũrimũ, wa famĩlĩ, wa biacara, kinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa wĩtĩkio. Hau hangĩ rekereria Ngai. Ũrangaĩra nĩkĩ? Ĩra andũ aya mathiĩ na mbere. Rekei tũthiĩ na mbere. Twĩtĩirwo gũthiĩ na mbere tũtakũrũgama. Nĩ ũraigua tũhotetwo, tiga gũkoma hau, ũkĩra. Nĩ ũrĩ na ũhũthũ wa ngoro, ũkĩra, advance. Ũkĩre ũthiĩ na mbere. Ngai atwĩtĩire gũthiĩ na mbere. Na thĩinĩ wa Ngai nĩ harĩ ikinya aroiga tuoe ikinya rĩu rĩngĩ rĩa na mbere. Gũtikũmakania nĩ kwa ihinda rĩigana ũrũgamĩte, rĩu kinyũkia. No ũthiĩ na mbere o maũndũ-inĩ marĩa ũrangerera. Abraham na Sara makoretwo monete rĩu Ngai nĩ ikara mũno na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte. O hĩndĩ ĩrĩa mona maũndũ mothe, gũtirĩ ũndũ ũrarutithania wĩra na ũrĩa ũngĩ. Ngai akĩmahe Isaac, mwana wa kĩrĩkanĩro, rĩrĩa meciragia rũgendo nĩ rũkinyĩte mũthia. Thĩinĩ wa Ngai no harĩ ũndũ agũtigĩirie. Ngai nĩ atigagia maũndũ mangĩ na nĩ atigairie nĩ ũndũ witũ. O hĩndĩ ĩrĩa Musa rĩngĩ ona mũtũrĩra wake nĩ worĩire, ararĩithia gwathani yake o hĩndĩ ĩrĩa aciragia hihi mũtũrĩra wake ndũthiĩte wega. Ngai akĩmumĩrĩra na akĩmwĩra, we nĩwe ũgũthiĩ kũgĩra ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo. O rĩrĩa aciragia gũtithiĩte wega. Rĩrĩa tũngĩciria taona ta gũtaikaire wega, kũrĩ o ikinya tũngĩkinyũkia na mbere. Twĩhokete wega wa Mwathani, no tũgũkinyũkia rĩngĩ ikinya. No tũgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Kĩoneki kĩ bata mũno. Nĩ gĩtindĩkaga mũndũ kĩmũroretie na mbere. Paulo oigaga ndikinyĩte kinya ndĩgwatĩre kĩrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo. Kĩoneki, kĩroto kĩa mũndũ, merirĩria ma mũndũ marĩa manyitanĩte na wendi wa Ngai nĩ matindĩkaga mũndũ na mbere. O rĩrĩa kwĩ maũndũ maingĩ marenda gũkũgucia na thutha. We are not yet there. Tũtirĩ tũrakinya
mwaka ndũrĩ ũrathira, no tũtuĩke kĩrĩa Ngai endete tũtuĩke. Ona thikũ icio nini, Ngai arĩ ona harĩa angĩenda tũkinye. Ona to ũguo tu, kwĩ maũndũ manene me mbere itũ, nĩkĩo tũtakũrũgama. Tũtikũrũgama, no nginya tũthiĩ na mbere, tuonete wega kana tuonete ũru, no nginya tũthiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ gũthiĩ na mbere. Wĩtĩkio witũ nĩ ũtũtindĩkaga na mbere, nĩ kũmenya Ngai e mbere itũ. Ngai nĩ atũtongoretie, Ngai nĩ atwĩrĩire maũndũ, na maũndũ maitũ matigĩtwo na thutha witũ. Kĩrĩa tũrateng'erera kĩ mbere itũ, maũndũ marĩa twendete me mbere itũ matirĩ na thutha witũ. Kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩ na mbere, gĩtigĩtwo na thutha witũ. Maitho maitũ marore na kũrĩa kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ, na tũthiĩ na kũrĩa kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ. Maũndũ maitũ matirĩ na thutha, maũndũ marĩa mahĩtũkĩte tũmatige, rĩu tũrore na mbere. Kĩrathimo gitũ gĩtirĩ na thutha witũ, kĩ na mbere itũ. Gĩkeno gitũ gĩtirĩ na thutha witũ. Reke tũtigethe gĩkeno kwĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, maũndũ marĩa mega me mbere itũ. Tũtambũrũkie moko tũrorete na mbere, tũthingate ũhoro wa muoyo. Ona maũndũ marĩa mangĩ tũrahoya Ngai, mũtũrĩre wĩ na mbere ndũrĩ na thutha. Marĩa mahĩtũkĩte na makehera, ruo rũrĩa rũkĩte na rũkehera, no gĩkeno kĩ mbere itũ. Maruo me thutha, no gĩkeno kĩ mbere. Na no nginya tũkinyũkie na mbere, no nginya tũthingate tũrorete na mbere, no nginya tũthiĩ na mbere. Ũmĩrĩru wa gũthiĩ na mbere wĩ bata mũno, kũgiria tuohwo kana tũnyitwo nĩ ũndũ ũngĩ oro wothe. Paulo akĩaria akiuga, niĩ ndiganagĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte, ngatambũrũkia moko makwa ndĩgwatĩre kĩrĩa kĩigĩtwo mbere yakwa. Tũtikinyĩte, tũtirĩ harĩa twagĩrĩirwo. No ũkoragwo ũikarĩte thĩ wega no kaiganĩra, no ũikarĩte harĩa ũtagĩrĩirwo, ũkĩra. No ũkoragwo ũiganĩire, no ũiganĩire harĩa ũtagĩrĩire nĩ gũikara. Mũreke twarahũke, tũthiĩ na mbere na mahoya na maũndũ mothe nginya tũngĩkinya harĩa Ngai endete tũkinye. Mwathani agocwo na mũrathime. Twĩ harĩa tũrĩ tũtikinyĩte, tũtiĩgwatĩire kĩrĩa gĩ gitũ, no nginya tũthiĩ na mbere na ũmĩrĩru mũnene mũno. Thayũ na gĩkeno irio mbere itũ, mũtũrĩre mwega ũrĩ mbere itũ, maũndũ mega me mbere itũ. Mwathani amũrathime. Kei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na gũtũririkania atĩ tũrore o na mbere, tũkirĩrĩrie o gũthiĩ na mbere, o nginya tũngĩgwatĩra kĩrĩa kĩigĩtwo mbere-inĩ itũ. Giria tũrũgamio nĩ maũndũ mahĩtũku ma thutha, mega kana moru. Giria kwagĩa ũndũ ũngĩtũcokia na thutha. Tũteithie gũthiĩ na mbere tũthĩ-inĩ waku, na twĩna ũmĩrĩru mũnene wa gũkinyũkia ona rĩrĩa haroneka ta hatarĩ ha gũkinya. Werire ciana cia Isiraeli, mũrarĩra nĩkĩ? Kinyũkiai, thiĩi na mbere. Mwathani tũteithie na ithuĩ tũthiĩ na mbere. Tũgũcokeria ngatho na twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo.
Mother. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.